kae moge ne mutare Inoro FM. Inoro hwaine mihango ya guthurima andu aria marahoete wira wa gutungata ta makamishina IEBC netirihirwo president wa kana Uhuru wa Kenyatta kuraha baba mutheru Francis ta mundu urari mwenyihia na wonjoria thoko-ini ya turi kuria Moro gucakaya gutiganirio ni thirikari ya gicigo kiu. Despite his high position, did not walk in and amongst the high and mighty in the world. Kwa hivyo mimi nasimama hapa siku ya leo nikiunga Rais William Samoei Ruto. Nikuhakikishia mlima mkubwa, ile kura itatoka Mount Kenya shock the nation. Bali umuthi uthokona mutathirire tondiri aguri ndiri ndia. Kana thokona yari njega muno ona nini ndendagio indo cia kuharia nyeni mboga na igathie haraka. Mwana ucio kiuma thiini wa project itu ya Compassion twendaga gukora mwana ucio ena skill anayo ngimuteithia gukorwo ni arahota kuigirira irio metha-ini na agakorwo na mbeca muhuko-ini. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mihango ya guthurima andu aria marahoete wira wa gutungata ta makamishina kamitini ya miaka na ithurano bururi-ini IEBC netirihirwo miaraho ya umuthi na Charles Mutai, Stephen Ngeno na Joel Mwita nio mahingire mihango iyo kuri andu igana ria 11 marathurimirwo na agitetera mbere ya kamiti iyo. Mutai na uria niwe mwandiki munene wa kanitha wa IEC kuria kaunti-ini ya Kericho neranire kurehe wigiriki na waragania hari kamiti ya IEBC agiheo mweke wa gutungata ta commissioner. So chair, I come in with a lot of experience of leadership from a religious perspective, from the area of society, participating in community. I come with a lot of experiences, moral integrity because of my background, which has brought me this far, chair. In results transmission, there were challenges in terms of connectivity, administrative issues, and the functionality of the system. Tongoria kanitha wa Gatoreki na aruna wa kiuteti guku bururi-ini ni marahite muturire wa baba mutheru Francis uria wahurukire muthenya wa Jumatatu ya kiumia giki na president wa kana Uhuru wa Kenyatta oigite Pope arari mundu mwenyihia na urendete guteithia na kuromboia andu aria hinyiririku. Nake murugamiriri wa Pope guku bururi-ini Habatas Van Megen oigite Pope Francis ni arendete kurimira thayo wa muingi mabũrũri-ini ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Atongoria acio mekwaragia hĩndĩ ya mithe ya kũririkana mũtũrĩre wa Pope kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. President Muhuru wira Uhuru Muigai Kenyatta anyitanire na etekia kanitha-ini wa Holy Family Basilica igongona-ini ria kuririkana Pope Francis, haha agikungwira wiruteri wake munene hari utungata. A man who despite his high position did not walk in and amongst the high and mighty in the world, but rather like Jesus chose to walk amongst the poor and those most in need. No atugiretie winyihia uria baba mutheru arari naguo ona thengia wake gukorwo aratongoragia mabilioni ma etekia. He didn't pick and choose, and even the most vulnerable and the most outcast, he was able to ensure that they were given solace and comfort. Truly a man who walked in a path of giving dignity to human life, regardless of whichever condition one found themselves in. Was that here was a man, a leader of 1 billion plus people across the world. But this person who he chose to engage with, he followed up with them even after he left Kenya, communicating with a person, engaging with a person. What greater show of humility can you ask for a man than that? Ni igongona riria rigutongoragio ni murugamiriri wa baba
baba mutheru guku bururi-ini Nuncio Bart Van Megen uria uritie etekia kurumirira nginyo cia baba mutheru kuona ni arendete guteithia aria matarehotete hamwe na kurimira thayo uge ota uyu ugikorwo na muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Nairobi Philip Anyolo. He identified till the end with the voiceless, with those who are trampled upon, with those who apparently have no rights, with those who are rejected, with those who are not able to speak out, that we speak out for them, that we defend them, that we shouted from the rooftops, peace and justice, glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Pope Francis, rest in peace. Amen. Hamwe na atongoria angi aria megwikinyitie igongona-ini riu ni mucirithania munene Martha Koome, munini wake Philomena Mwilu, uria urari minista wa uruti wira wa muingi Justin Muturi, orundu umwe na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuingire uteti-ini kuria bunge aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi William Ruto ni mateteire thirikari ya gatano makiuga ni iraruta wira wa kugacirithia muikarire wa muingi muigite wonjoria wa bururi wa mbitie kwihanda magiukirira atongoria mung'ethaniro aria maugite ni marahitithia Kenya ati thirikari ni remetwo ni wira. Bunge acio matongoretio ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ maritie mari gicigo-ini gia Tarubo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu enda mihango ya gucangithia mbeca cia ikundi cia mwena ucio. Kama kuko na shida huko, ni ile shida iko Kenya mzima. Kama kuna malalamishi ni kama yale yako Kenya mzima. Lakini unajua inzi moja hatuwezi kubali awe atafanya ng'ombe mzima aoze. Lazima tutasimama kidete. Tuwaelezee wa Kenya kuna siasa ya mtu moja ama watu wawili na kuna siasa ya mlima. Kuna Wakikuyu na Mkikuyu. Lazima tutofautishe haya maneno yote. Kwa hivyo mimi nasimama hapa siku ya leo nikiunga Rais William Samoei Ruto. Nikuhakikishia mlima mikubwa na mlima bado ni nyumbani, anaishare juu. Ile kura itatoka Mount Kenya shock the nation. Ihinda-inĩ riu Kĩũnjũrĩ yakinyĩrĩirie kuga muingi wa kĩrĩma-inĩ ndũrĩ wathama thirikari na gũthiĩ na mbere kũnyitirĩra president. Kota haitoshi peke yake kufanya maendeleo, na lazima tukuwe na watu tunaita development partners. Part of the development partners ni watu kutoka Western, ni kuenda East China, ni kuenda sehemu zote za world, ndio tukuwe na development partners. Nake muhiri wa mucarico wa aria aingi bunge-ini ya bururi Silvanus Osoro na mubunge wa Likuyani Innocent Mugambe ni mateteire icera ria president bururi-ini wa China makiuga ni rikurehe uguni munene kuri ya Kenya. Njia ya kujenga nchi ni mara tatu. Tutumie rasilimali yetu ambayo haitoshi kwa sababu tunalipa loan, ama tukope loan. Hiyo ni njia ya pili. Mimi nashukuru kwamba sasa tumeona barabara kutoka Naivasha kwenda hadi Kisumu kwenda kukamilika. Na hiyo ni maendeleo ambayo inaunganisha Wakenya wote. Tumeona wawekezaji kutoka Uchina wanakuja kule Mombasa, Kilifi, wanakuja kule Murang'a, wanakuja Kajiado, wanakuja Rift Valley, wanaenda Western. Arutani a githomo gia githungu ni matũgĩrĩtie tekinoronjĩ ya artificial intelligence AI makiuga ni hũthĩtie wĩra wao mathukuru-inĩ. Moigĩte bata aruti wĩra othe kũhĩmbĩria tekinoronjĩ kuona yũkĩte kũhũthia wĩra ona makambuni-inĩ ĩndĩ ti kũnina mawĩra. Matongoretio ni Profesa Njenga Munene na Rukia Mohamed kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Moigĩte AI nĩ ĩramateithia gũthũrima ũrĩa arutwo marathoma hamwe na kũmaiga ikundi-inĩ citiganĩte kumana na ũhoti wao wa gũthoma gĩthũngũ. Marĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwaka kĩa arutani a gĩthũngũ kĩrĩa gĩtabanĩirio university-inĩ wa ZITEC kũrĩa mwena wa Juja, Kiambu. Artificial intelligence ĩrahũthĩra ũhoro wa kuoya information nyingĩ ĩkamĩthathaũra nĩgetha wone kĩhoto kana umĩrĩri wĩha. Heane example, angĩkorwo andũ arĩa marĩ a Gĩtheri nĩ a gũkũ Central Province na gĩtiria gũkũ kũrĩa kũngĩ, data ya households ĩkonganio ĩkoiga andũ arĩa marĩ a Gĩtheri nĩ akũna, na nĩkĩo tũhostete conference ĩno ya English teachers
nigetha murutwo ahote gwiteithia, ahote kumenya kwaria githungu wega, tondu ogwo aramenya kwaria noguo mihaka yake rathie ahingũrĩirwo mihaka. Kufundisha Kiingereza ukizingatia mambo ambayo yanafanyika. Shesheni hakuhe nawe. Tuthie gicigo-ini kia Moro kuria thoko ya turi gicigo-ini kia Moro na Ikuru itigitwo ri magajo ma kureithirio mahiu thutha wa gutiganirio ni thirikari ya kaunti ya Ikuru na onjori aria marutagira biacara ciao thoko-ini iyo ni marikitie guthamira thoko-ini ingi magicaka ya kuhaguka kwa ikiro cia wira na riu onjori acio moritie thirikari ithondeke thoko yo weru niguo mahunduke kuo guthie na mbere na mihango ya biacara. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni acerete thoko-ini iyo na kaharĩria riboti ĩno. Mbica ĩrĩa ĩragutunga kĩharo-inĩ gĩa thoko ya turi-inĩ ya endia atare hamwe na mbũri ikĩrĩa nyeki kuo. Aikari makiuga he hĩndĩ kĩharo gĩkĩ kĩaihũraga endia na agũri, ĩndĩ maũndũ nĩ macenjirie harĩa ona thoko ĩno yariganĩire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Musoti, nĩ chairman wa Turi Business Community ihinda-inĩ rĩrĩ. Na mbere thoko-inĩ ĩno itũ ya turi nĩ kwarĩ mũthenya wa thoko warĩ wa Monday na Thursday, andũ nĩ marehaga indo cia gũkũ makendia indo cia ũrĩmi, mbũri na kila kingi. No riu umuthi thoko ino nitathirire tondu ri aguri ndiri endia. Tene thoko ino yari njega muno, ona nini ndendagira indo cia kwa haria nyeni mboga na igathie haraka. Riu gutikoragwo andu agukwendia akugura tondu othe mathiaga warubaga, aria angi magathie Njoro, angi magathie Nakuru. Riu ni twenda gwakirwo thoko. Sasa kwa saizi tunaona soko imefika ni makuku, mbata, kondo. Aikari hamwe na ahuri ya biashara mataririe wonjoria thoko-ini no wacokire thi na gikiro kinene kumana na wagi wa kundu kwega gwa kwenderia na gwa kuiga mirigo yao. Ndeto ĩrĩa yacangĩire ahũri a biashara aingĩ gũthamĩra thoko-inĩ ya taũni ya Moro ũrũndũ mwena ya Warubaga. Thoko ĩno yathirio tondu andu marehe indo gũkũ thoko ciatigara matiarĩ gwa kũiga. Gũkũ no makĩrwo nyamũ ciĩtagwo tu stalls, atĩ kĩndũ gĩa kuoka na mboga ciatigara he andũ ngĩiga ndũgacoke nacio mũciĩ. Ni nguga ona thoko ĩno ĩkĩrwo maĩ itangĩrĩra inene nĩgetha tũkagĩthambaga. Rĩngĩ nĩ ũkwenda kũrĩa itunda ndũrona handũ ha gwĩthamba, koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna maĩ. Maugĩte makoretwo makĩheo ciĩranĩro cia gwakĩrwo thoko mahinda kwa mahinda, ĩndĩ nĩ ndeto ĩrĩa ĩtarĩ yakinyanĩra, makihoya thirikari ya kaunti ya Nakuru kũmakĩra thoko ĩno nĩguo wonjoria ũkorwo ũkĩarahũka taũni-inĩ ĩno. Kana nĩ kĩratũ mũndũ arenda kwendia, kana nĩ kĩratũ mũndũ arenda kũgũra no athire Elbagon kana athie thoko ya Moro. Ũguo no tũrie thoko ĩno itũ ĩcokio nĩgetha twendelee gwĩka ũrĩa twekaga tene tondũ nĩ yatũteithagia mũno. In fact biacara turi nĩ icokete thĩ mũno, andũ aingĩ nĩ maremetwo gwĩka biacara mathiĩ mahingĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tugithie na mbere ni ati mashabiki ya ceceni hakuhi nawe Inoro FM mathiite na mbere kwiyumiria kwa wingi nyumba-ini ya micemanio ya Githurai 44 NGCDF gicigo-ini kia Roysambu gũkũ Nairobi, na ni kuria ceceni hakuhi nawe Inoro FM twambite kambi ni undu wa umemerekia wa imwe kwa imwe wa tabarĩra ya Showa Showa undu umwe na tabarĩra ya ũtaũku kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara hwainĩ ũyũ, na mashabiki aria mekinyitie marathie na mbere gucanjamũrwo na nyimbo hamwe na gucamania na njira ya imwe kwa imwe na amemerekia aria mekinyitie. Mwandiki witu Sam Njuguna ari mwena ucio tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe atumenyithie haria mwago ucio ukinyite. Geithika Sam. Ngatho cia mwanya muno Ng'ang'a wa Njoroge na nimo toguo wahataririo uguo raigwa ni rwimbo ruragithi na mbere thiini wa hall ya NGCDF guku ni Githurai gicigo-ini bunge kia Roysambu, na kuria kwa ihinda riri ceceni ya Inoro FM tukiambite hema guku na ngetha gukorwo tugikiaraniria na muikari wa gicigo kia Roysambu, na kwa ihinda riri aikari ni magikirikite gukiyumiria kwa wingi gukorwo ngikinyitana nao tugikiigue hihi mari na matanya mariku magikiyumiririe ni undu wa gitumi kiriko. Karibu sana maitu kwa ceceni Inoro FM, abina ritwa tutaririe umite mwena uriku. Tawa Githe wa Ringa nimite guku Githurai, ukite guku ni nduru ni nyendete ni njiguaga maundu mega muno Inoro-ini, ni nyendete atangathi othe, ni kenagio ni Joy wa Macharia,
nä inyuothe na njå na Wairimu no nyende kå muona na maitho na no nyende kå menya å horo wa biacara iria tå rutaga gå kå Gä thå Rai na hinyä rä rio å rä a tå hinyagä rä rio ika mä tambo-inä nä tå roka hau maitå karibu sana gå kå Inoro FM twambä rä two tå tarire hihi rä å må thä å ratanya kä hamari twajutagwo Julia Wanja Manjere ndä gå kå horo-inä haha Gä thå Rai NCDF na rä u nä njiguire Inoro nä rä roka ndauga nä ngå ka ndä meyone tondå ndä meonaga o ceceni-inä na nä nyendete Inoro må no atangathi othe nä ndä mendete na nä ngwendaga kuona karwimbo må kå rirwo na nä we watå ma njå ke nä tå kenete må no ona arä a mateyumä rä tie moke kwa å ingä tå renge må no gå kå nä tå mwetereire ina mbere gå ikara hau karwimbo nä å kå muona ihinda rä tarä coka maitå hihi rä umä te mwena å rä kå hakuma nyumä te må ranga njätagwo Tabitha Tabs nä må mä tambo-inä ndä fan wa Inoro no njätagwo Tabitha Wairimu ngoretwo ngĩigua thikũ nyingĩ na ndauga no nginya ndĩkinyie to njikaraga haha hakuhĩ ndauga no nginya ndĩkinyie ndĩonere andũ akina Karwĩmbo Njũgũna wa Wairimu na Joy wa Macharia na nĩ ndĩ mũkenu nĩgetha njigue maũndũ marĩa mũtũharĩrĩirie mwena wa Gĩ thũ Rai Mwena Njoroge ũguo ũraigua kwa ihinda rĩrĩa acio nĩ aikari mwena wa Gĩ thũ Rai magĩgĩkinyĩtie na kwa ihinda rĩrĩ mũtukania wa nyĩmbo gũkũ wa ceceni Inoro FM ũgwĩtwo DJ Mark George no aragĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩcanjamũra aikari mwena na nyĩmbo itiganĩte nao guo mũingĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkinya thĩinĩ wa horo ĩno ya kana nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya NGCDF mwena wa Gĩ thũ Rai 44 kwa ihinda rĩrĩ kwamba gũkũhũndũrĩra Moro mwena wa kerĩ wa studio na niĩ oro ũndũ ũmwe na aruna akwa arĩa angĩ magĩkĩrĩ mwena ũyũ tũgũkorwo tũgĩkĩambĩte kambi mwena ũyũ gũtigĩrĩra atĩ marĩa mothe megũkorwo magĩkĩyumĩria mwena wa Gĩ thũ Rai tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithagia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM bũrũri handũ wa rũma niĩ ndirĩ na mangĩ ndangĩkorwo na kĩũria Ng'ang'a Njoroge no kũhũndũra Mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩ thũ Rai 44 Roysambu kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Ng'ang'a Right, nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Sam Njũgũna arĩ kũrĩa mwena wa Gĩ thũ Rai gĩa 44 nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu na kũu nĩkuo ũmũthĩ tũkĩambĩte hema ririkana atĩ kumagia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 gũthiĩ nginyagia thinacara tũgũkorwo na tabarĩra ya showa ĩrĩa ĩgũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kumagia hau wona ciahanda thinacara tũrĩke thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩgĩterebwo nĩ mũruna wakwa Fidelis wa Ng'ang'a marĩ hamwe na Jeff Monga wa Waithĩra na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ageni arĩa nĩ hamwe na MC wa kũrĩa Gĩ thũ Rai 44 etagwo Mheshimiwa Dionysius Mwangi nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa MC wa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kana MCA wa ward ya Roysambu mũndũ ũgwĩtwo Sospita wa Mombi na ningĩ nĩ tũgũkorwo na CPA John Miano ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria oro ũndũ ũmwe na magoti ma bũrũri etagwo CPA John Miano nĩ tũgũkorwo na mũthuri ti Joseph Kamau ũyũ nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa twarithia a boda kũrĩa mwena wa Roysambu na no tũgũkorwo na mũthuri ti David Karanja ũyũ nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ũrĩ biacara kũrĩa mwena wa Gĩ thũ Rai gĩa 44 nĩo metagwo business community gũcokerere oro rĩngĩ tũgũkorwo na Sospita wa Mombi ũyũ nĩ MCA wa Roysambu nĩ tũgũkorwo na Dionysius Mwangi ũyũ nĩ MCA wa Gĩ thũ Rai 44 nĩ tũgũkorwo na CPA John Miano ũyũ akoragwo ohĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ wĩigithia oro ũndũ ũmwe na magoti na ũtonga wa bũrũri nĩ tũgũkorwo twĩna Joseph Kamau ũyũ nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa twarithia boda kũrĩa mwena wa Roysambu na mũthuri ti David Karanja ũyũ nake akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara kũrĩa mwena ũcio wa Gĩ thũ Rai 44 ririkana mĩhang'o ĩno yothe ĩratabanĩrio harĩa mwena wa NGCDF Hall gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu Gĩ thũ Rai 44 aruna akwa Fidelis wa Ng'ang'a oro ũndũ ũmwe na Jeff Monga wa Waithĩra mahũrĩte kambĩ mwena ũcio gũtigĩrĩra atĩ nĩ megũtereba tabarĩra ĩyo ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kumagia thinacara nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 3 ĩndĩ kumagia mathaa-inĩ maya ma thaa 10 mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjũ ndagĩtarĩ ndĩ haha niĩ oh yes eni na nĩ tũgũkorwo naigua ũrĩa wakiuga wothe tũgũkorwo tũkĩnyitana na jeshi ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa NGCDF Hall kũrĩa mwena wa Gĩ thũ Rai 44 oh yes yeah
ndu hatiri undu ungi ngoikerie mwaro mwena ucio nawe nigetha uikie kuria mwena wa Githurai 44 tucamanie wona ciahanda thaa 11 ni ngatho. Thank you so much. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.